Is it really worth it? You're being used to settle political scores. Simply as that. Tell me why. Mũini wa Mount Kenya nowe ũngĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa atĩ skiza. Karango wa Mũraya nĩ akorwo akĩonio ground ũrĩa kũhana. Recently nĩ makoretwo magĩthiĩ me allied to mwena wa thirikari. Tũkoretwo tũkĩmona mathiĩte kũrĩa Karen kwa deputy president, magĩcoka magĩthiĩ kũrĩa Kapseret kwa Oscar Sudi. The only artist in Kenya marĩ a Mount Kenya kũu. After hau tũracoka tũramona mathiĩte kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi State House, mena the president of the Republic of Kenya, na harĩa president arakorwo akĩandĩka harĩa na kuga atĩ auma na aini, tondũ nĩ mekũdiscussaga mathĩna marĩa aini marahĩtũkĩra. Na pale hivyo kakuwa maswali mingi sana, watu wakiulizana, is it only Mount Kenya artists nĩo mangĩthiĩ harĩa na gũkorwo makĩaria mathĩna ma aini? Such questions nĩcio cikorirwo cikĩũrio harĩa. Na after that, I think it's even just a day after, nĩ tuona Karango wa Mũraya athiĩte charity kũrĩa Murang'a, na e kũu andũ makorwo makĩmuonia the real ground. Pale hivyo tuliona akiweza kushotiwa pale hivyo one term, na all those things related to government. Na kĩũria kĩnene kĩrĩa ndĩnakĩo thaa ici, kana where I want us to base like our debate today, is it really worth it harĩ mũndũ ta Karango gũkorwo atĩ thaa ici in bad terms na mafans nĩ ũndũ wa gũkorwo e front line ya maũndũ ta macio? Remember, aini makoragwo me very neutral. Mũini no arute rwĩmbo na akorwo arendwo nĩ mũndũ wĩ mũrengo ũyũ wa siasa na mũrengo ũyũ ũngĩ. Koguo wasanii, they are usually very neutral, but the moment wakorwo nĩ weĩkĩra in one side of politics na already wĩna mafans aingĩ mũno, na amwe me mwena ũyũ na angĩ me mwena ũyũ, lazima kutakuwa vurugu. No nginya nĩ hekwĩyumĩria maũndũ ta macio. And today Karango had it rough. Nĩ akorirwo harĩa tukiona ngari yake nginya iliweza kupigwa pale hivyo kidogo. He had to send a police officer to go and pick that vehicle, tondũ the crowd had really charged up against Karango wa Muraya. Na after that nĩ akorirwo akĩingĩra live harĩa akorirwo agĩtheria ũhoro ũcio wothe, na akorwo akiuga atĩ aini acio othe mararĩ State House, the main reason marathiĩte kũu nĩ gũkorwo makĩaria ũhoro wa Skiza Tune. Kũratuĩka atĩ Skiza Tune nĩ ĩkoretwo ndĩkoretwo ĩkĩrĩ handũ recently, atĩ kwĩna cira igoti-inĩ na maũndũ macio mothe, na nĩkĩo aini acio a Mount Kenya marathiĩte kũu State House. Another question, no aini a Mount Kenya mangĩthiĩ kwarĩrĩria Skiza? Is it only Mount Kenya artists makoragwo mekĩrĩte nyĩmbo ciao Skiza? Ndĩrenda nguonie ũrĩa thaa ici we are already perceiving wasanii as liars and betrayers. After mũthenya ũcio mararĩ State House, nĩ tũronire ka video ka Watoro wa Matha, Watoro wa Matha akiuga atĩ mbia iria maraumire nacio kũu no cihote kũma sustain for 3 good months, na nĩo maraheirwo wĩra wa gũkorwo makĩmarket SHA, na nĩ megũthiĩ training nĩgetha mabundithio maũndũ macio mothe ma SHA. Rĩu kĩrĩa tũinũka nakĩo mĩeri ĩngĩ ĩyo 3, mũndũ akahũte kana anyote, na ũrĩa ũrĩhaga nyũmba nĩ mũrore. Aini acio ũngĩcoka ũmaiguithie atĩa? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmwenderia SHA kũndũ guothe. Contract ĩyo yaheanwo nĩ ya aini, tũmwenderie tũkĩmũtaragĩria, tũtwarĩtwo thukuru ya kũmũthomithia. Then Karangu comes here after that confrontation na agatwĩra atĩ you know what happened nĩ atĩ twathiĩte kũu kwaria ũhoro wa Skiza. I mean, the ground is shifting. It's high time Karangu wa Mũraa akorwo akĩmenya atĩ the ground is shifting, na ground ĩgũ shift, things are going to change. Nĩ nyonire Ben Githae nĩ arakorirwo akĩyeheria ũhoro-inĩ wa siasa, na akuwa ameenda ndio jana State House, ndarathiĩte State House we. Na nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri, na auga atĩ thutha wa gũkorwo agĩthuthuria nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩona atĩ nĩ arabatara gũkorwo agĩtungatĩra Ngai na ũma, atigane na maũndũ ma siasa na maũndũ macio mothe, na aingĩre rĩu ministry full time. Angĩkorwo no ũririkane wega, Ben Githae akoretwo e politics-inĩ full time from 2013, akĩina rwĩmbo rwa Uhuru Kenyatta, akĩina Tano Tena. He has been in politics, no thaa ici nĩ arakorirwo akĩmenya na kuona the ground has really shifted. Karangũ wa Mũraya, I think he has also seen that. Ndiũĩ kana nĩ arĩkia gũkorwo akĩona mũndũ ũngĩ njetereire mũno gũkorwo ngĩona reaction ya andũ rĩrĩa egũkorwo akĩaria handũ hena andũ nĩ Ngaruiya Junior. Ngaruiya Junior has developed a certain level of kiburi, ona ndĩrarigwo kana nĩ ekũhota nginya gwĩka campaign. Nimeona video yake fulani hapo niko like yo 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 yo. Tuhe mawega ma wa Munyoro. Marĩkũ? Ndarĩ kawega kamwe. Marĩkũ? Ona kamwe tu nginyaga gũkũhe 500,000. Ndagĩre ciaku njie. Ai Ngaruiya. Ndarĩ kawega kamwe ona gũkũhe 500,000 iria twaiguire. Nĩ ndarĩhire Saudi nyathiagĩre kũu. Ndĩ mũrakaru nĩ ũguo aini marekwo. Ndĩ mũrakaru ti tondũ wakwa. Niĩ ngĩkĩrĩcaga nĩ hotaga kwĩhang'ĩra. Niĩ kũhiũka we nĩwe niĩ nĩ hotaga kũhiũka. No kwĩ mũndũ ũtangĩhota kũhiũka. Ndũrĩ kawega ona kamwe. Kamwe tu. Ka wa Kawega Munyoro. karĩkũ? Karĩa athire na gũkũ ũguo igo. Pia Ruto ananga kiburi hivi bana. Ona Ruto ndarĩ kiburi ta gĩkĩ. And you know, Ngaruiya Junior is one of those people wenye you can easily tell mũndũ ũyũ angĩkorwo e handũ any position of leadership. Rĩu tiga ũrĩa baba tu twĩragwo atĩ baba angĩingĩra no twĩkĩrage inyatha. Ngaruiya Junior angĩũkaga agagwĩka ũũ. That is evident by how he talks. Ndona interview yake kũrĩa kwa Muna Njomo. And the guy is arrogant and rude. Ndiũĩ nĩkĩ kĩu erĩirwo kũu thirikari-inĩ. Ndiũĩ kana erĩirwo gĩtĩ gĩa Subukia ekũingĩra hatarĩ gĩthurano. Ndiũĩ hasa nĩkĩ erĩirwo. But the level of kiburi ĩrĩa ĩna aini acio marathiĩ kũu mwena wa government, it is alarming. Na with time maũndũ no mekwĩiga. Maũndũ no mekwĩiga nĩ tũkũmenya huyu kiburi yake imefika hapa, kiburi huyu imefika hapa. Ta thaa ici Karangũ, previously Karangũ ũngĩamũririe he was standing strong. Na akauga nĩ ma. Nĩ njũĩ ona huko chini alikuwa anasema ndangiuma mwena wa thirikari. But look what happened. You know in politics, as a msanii kujiingiza kwa politics, politician ũcio nĩ wĩra wake. Whether amenwo kana ndakamenwo, in that season, e character-inĩ ya wĩra wake. You're being used to settle political scores. Simply as that. Because tell me why, mũini wa Mount Kenya nowe ũngĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa atĩ skiza. President akĩandĩka harĩa Facebook-inĩ yake atĩ meeting the artists so general. You know, Mount Kenya artists marahũthĩrwo gũkorwo magĩsettle political scores na rĩrĩa ĩkama hit atĩ those are hundred thousands zitakuja kuwa cost na mafans wao. It will be too late. Okay, nĩ njũĩ thaa ici aini mena mentality ĩrĩa ya reke matonye, wacha tuchukie saa hii, reke twambe tũrĩe mbeca, gwakinya kahinda kau rĩ no mũhera tũkahoya, no rwĩmbo ngaruta ngĩcũnga mũhera ndĩmere pore na ndĩmere ndioĩ, na ndĩmere ndiamenyaga nĩ tũgwĩka ũguo. You get? But you're dealing with a very different generation and a very different age of people. Era ĩrĩa nginya wanasiasa mararigwo gũgũthiĩ atĩa because they have never seen such an era of online. Everything is unpredictable. No wĩke ũndũ ũgĩciria andũ matikũ react, but they will react. So, ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩenda kuga wĩgiĩ aini, but I think we just let time tell everything. Tweterere time ĩthonge. Thaa ici already nĩtuona what has happened to Karangũ wa Mũraya. The question is who will be next and when will they realize that they are being set up, because clearly gũtirĩ hĩndĩ aini makarehe kura. Ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this story.